Ndakoide murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe nigetha twaranirie tumaniririe na twikirane hinya. Christmas ni next week, Jumatatu ta muthenya wa umuthi next week tugakorwo celebrate Christmas na ni turagoca Ngai ni undu wa tha ciake no tugi wake iria ikoretwo ria hamwe na ithuĩ mwaka ũcio wothe wa 2023. Ni tuonete ũhotani wa Ngai witũ agĩtũrũĩrĩra na agatuhotanĩra agatukua agatuhe ũhotani thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũtũnganĩte namo, na ciothe ciake nyingĩ igakorwo irĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ angĩrogocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega Ngai atuhe twĩthiĩ na mbere mũrutani witũ wa Emmanuel. Emmanuel nĩ ciugo iria ciaririo nĩ mũnabii Isaia kiuga mũirĩtu nĩ akohanda na nĩ akagĩa kahĩĩ na inyuĩ nĩ mũgageta Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ. Tukoretwo tukirora uria Ngai akoragwo ari hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa maũndũ ngũrani ma mũtũrĩre, uria Ngai eyonithanagia ari na hinya ithenya ritũ ona rĩrĩa turona ta tũtiganĩirio. Maita maingĩ twanakinya handũ tukona ta Ngai ariganĩirwo nĩ ithuĩ, ta tũtiganĩirie. No tũngĩkĩrwo nĩ ratuonia atĩ Ngai akoragwo ari hamwe na ithuĩ, akoragwo ari hakuhĩ na ithuĩ atũkuĩte na nĩ eyonithanagia ari Ngai wĩna hinya ithenya ritũ. Nĩkĩo tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ. Mũthĩ ndĩrona ũrĩa maandĩko maratwĩra atĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ ona tũtanaciarwo. Ngai ndarĩ in a crisis kana ndakinyĩra handũ akĩrigwo gwĩka atĩa na ithuĩ rĩrĩa twaciarirwo. Nĩtwarĩ thĩinĩ wa meciria make, nĩtwarĩ thĩinĩ wa mũbango wake, na kwanja scientists matwĩraga atĩ nĩgetha ũciarwo nĩ kwarĩ na possibility ya mamirioni ma andũ aingĩ mũno mangĩaciarirwo, nowe nĩwe waciarirwo. Ũguo warĩ thĩinĩ wa meciria ma Ngai ona ũtanagĩa. Ciugo ciahũthĩrirwo nĩ Ngai akĩarĩria Jeremia, aramwĩra atĩ ibuku rĩa Jeremia 1:4 ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yanginyĩirwo ngĩrwo atĩrĩ, mbere ya gũkũmba nda-inĩ ya maitũguo no ndakũĩ, ona ũtanaciarwo rĩ nĩ ndakwamũrĩte, nĩ ndagũtuĩte mũnabii wa kũrathagĩra ndũrĩrĩ. Nĩ Jeremia weragwo ũguo. Jeremia nĩ etirwo nĩ Ngai na akĩona atarĩ mũnini mũno, akĩona akĩrigwo kaĩ Ngai ũreka atĩa. No Ngai akĩmwĩra we nduokire thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ na mahĩtia, nĩ ndagwĩcirĩtie, nĩ ndarĩ na mũbango nawe, we ndũrĩ accident, nĩ harĩ ũndũ ndaharĩrĩirie ũkeka no karuta, na nĩ ndabangĩte nĩ ngakorwo ndĩrĩ hamwe nawe. Ti kana wanakinya handũ my sister na my brother ũkarigwo mwathani kaĩ nĩ ndarĩ accident, and especially gĩkorwo ndwaciarirwo na mũbango ũrĩa ũĩkaine tarĩguo conventional, ũgĩciarwo nĩ mamu wanyu na baba wanyu, wewe kũrire hihi wĩ mwana wa single mother kana single father kana ona ciare kũndũmoĩ, no ũkinye handũ karigwo mwathani kaĩ ndarĩ accident. Aca, ndwarĩ accident. Ngai erire Jeremia akĩmwĩra ona ũtanaciarwo, ona ũtanagĩa, ona ũtanonekana, ona ũtanamenyekana nĩ mami wanyu kana baba wanyu, nĩ ndakũĩ. Ndarĩ Emmanuel rĩrĩa warĩ nda ya maitũguo ũteyũĩ na gũtarĩ mũndũ ũramenya ũgatuĩka atĩa kana ũgatuĩka kahĩĩ kana kairĩtu. Ngai akĩra Jeremia nĩ ndakũĩ. Noguo nĩguo ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩ-celebrate Christmas mwaka ũyũ. No nyende celebrate Christmas ũkĩmenyaga Ngai nĩ akũĩ. We ndũrĩ mũtino, we ndũrĩ mahĩtia, we ndwahanĩkire nĩ ũndũ wa wendi wa baba wanyu kana mami wanyu. Aca, wahanĩkire tondũ Ngai nĩ akũĩ. Ngai nĩ akwamũrĩte. Kiugo kĩa Ngai no kĩratũrikania kũrĩ Efeso 2:10 atĩ ithuĩ twĩ ũmbi wa Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩgetha tũrute mawĩra mega marĩa Ngai atũharĩrĩirie nĩgetha tũmekage. Ũguo we warĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Ngai ndahaũkire akĩrigwo rĩu nake wĩ mũirĩtu na mwanake waciarwo gwĩka atĩa na waca. Ngai nĩ abangĩte maũndũ marĩa ũgakorwo wĩkĩte, ũgakorwo ũgĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Ngai nĩ abangĩte kũrĩa ũgaikara, Ngai nĩ abangĩte andũ arĩa mũkamenyana nao. Maũndũ maku mothe ma mũtũrĩre waku marĩ maharĩrĩrie. We ndũrĩ mistake, we ndũrĩ mahĩtia. Emmanuel nĩ akuonete ona ũtanagĩa, na angĩkorwo Ngai nĩ akuonete ona ũtanagĩa rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na courage atĩa atĩ gũtirĩ ũndũ ũhĩtũkagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre Ngai ataũĩ. Gũtirĩ tuco wĩkoraga thĩinĩ watuo Ngai atũĩ hau nĩ hogerete. Nĩ akoragwo akũĩ, maitho make nĩ makoragwo makuonete. Gũtirĩ thĩna ũngĩgũkora Ngai atũĩ.
gutire opportunity kana maundu maritu mangigukora Ngai atoi akoragwo akui angikorwo ni akui utanagia nda ya nyukwa agikumenya utanaciarwo ni maundu mariku muhuro wariwa ungihitukira wone ta wi wika Emmanuel arakwira nie ndi Ngai hamwe nawe ono utanaciarwo ndari hamwe nawe ono utanagia nda ya nyukwa ndari hamwe nawe ono tende kora thini wa situation iyo thini wayo ndari hamwe nawe ono utanaciarwo thini wa family iyo ona utana thini wa kambuni iyo kuri urutaga wira ono utanahikio kana ukihikira mundu ucio nidakumenyete ono utanatuika mukenya nidakui na Ngai ni abangite ati maundu maku me mothe makagacira ni undu wa uria akubangire ono utanagia utanaciarwo angikorwo ni akui utanaciarwo ono utanagia nda ya nyukwa ri no mwihoke ati Ngai hamwe na ithuĩ ni egutukuwa ario hamwe nawe thĩinĩ ũndũ ũcio ũragerera ni ekũrĩkĩrĩria mwaka hamwe nawe na ndagagũtiga atahingĩtie mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmenyia kiugo gĩaku na watũririkania atĩ ona tũtanagia nda ya aciari aitũ Mwathani nĩ watũĩ ona tũtanaciarwo no watwamũrĩte. Ndĩrahoera my brother na my sister arĩa magĩkorwo me thĩinĩ wa situation mararigwo kana no warĩ na mũbango nao Mwathani marona maũndũ maritũhire makarigwo kana nĩ ũtũraga kana nĩ ũkoragwo ho kana wĩ meciria-inĩ mao kana wĩ nao meciria-inĩ maku Mwathani momĩrĩrie mateithie kũmenya Emmanuel ndũnatuĩka imwenĩrĩru makũmenya ona ũtanaciarwo ona matanagia thĩinĩ wa nda cia maitũ ao Mwathani nĩ wamoi mateithie gũkwĩhoka no mateithie gũgũcũthĩrĩria thĩinĩ wa maũndũ marĩa marahĩtũkĩra naguo ũhotani waku ũtuĩke wa kuonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku na ndahoya tha ciaku na ũhotani waku ithiĩ na mbere kũmaingĩhĩra thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia amen amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega nĩ ndacokia ngatho na ndakena muno nĩ ũndũ waku wa kwĩndorera na kũnyitanĩra hamwe naniĩ kuma rwĩga rwa mana tũrakũwish Merry Christmas especially kĩhinda gĩkĩ ũgĩthiĩ gũ celebrate Christmas no ririkane atĩ Ngai nĩ akũĩ ona ũtanagia nĩ akũĩ nĩ akwamũrĩte nena mũbango igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Tithia thayũ thengiũ nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ thengiũ nĩ ũndũ comment ciaku ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Rathimo nĩ Ngai. Asante sana. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengiũ mũno.